Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inooro TV. Tabarira ni mwonjire na uthunduri na muthenya wa umuthi gucerete thiini wa kaunti ya Kiambu mwena wa Limuru nikuo tugucemania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uri etagwo na kiria agikaga thiini wa muture. Namba ya SMS ni 22488 na hali ha Facebook ni Ngash Njoroge. Karibu sana thiini wa session ya Inooro TV. Tabena kumenya hihi ritwa riaku ugitagwo atia ugiciarirwo ko na nikio gikaga thiini wa muturire. Hari twajitagwo Ngotoku. Guku nikuo gwitu itura riria bibirio ni Ngarariga. Na njiarirwo guku, ngarererwo guku, na ngakenjiriria muturire wa kawaida oro guku. Wira uria nie ndutaga ni wa guthondeka kiratũ. Ndutaga wira wa guthondeka kiratũ, no ndambiriirie na wira wa repair. After all, ngicoka ngiambiriria gugituma kiratũ kieru. Very nice. Like ya maitho ndrona riu no ndimite industry kana ni kiganda kinene hi ukiruta wiro wi waiki kana ni ukiandikite andu angi aria mugiteithanagia na gwitigirira ati ni mwakinyaniria uthondeki wa iratũ. Reke njuge ndambiriirie ndi wiki ni tondu ndiari na market ya kwendia kiratũ. No riria ndoimagaririe kiratũ giakwa ni ndonire kuringana na demand iria iho ndingihota ku make ndi wiki demand iriku. So ngiforcwo kuoya mundu umwe ndimutrain nigetha tuhote guteithania nake. After that, thutha wa gutindikanga turi ithueri, Ngai no agicokire agituteithia wira ukiandanduka na ngihota gutrain andu angi eri. Uguo tugikorwo turi andu aigana, turi andu ana. In fact, andu acio ona matioi wira ndi kumafundithia ndamafundithirie kinya makimenya. Up to date turi atandatu. Andu aingĩ mananjũria kũhĩtũkĩra namba yakwa SMS ya 22488 na harĩ ha Facebook. Thiri ya kwambĩrĩria wĩra ta ũyũ no kagacĩra no gakorwo wĩ wĩra wendekete nĩ andũ ikoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ kwĩrutĩra na kwenda. Ũndũ ũcio tuĩke tu wa kũringĩrĩrio umĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũndũ ũcio no mũhaka kũringana na meciria marĩa wĩnamo no mũhaka ũngĩ succeed kũringana na ũguo ũreka. So thiri ĩrĩa ĩho nene mũno wa mbere nĩ wendo na gũtĩa na kwĩima. Maũndũ matatũ. Hala ni wako tukiari ni kujirite ati ni uthomithitie andu aria mukoragwo nao thiini wa guku wira-ini. Hihi thiethengia acio hari angi uhotete gugithomithia na kana ona ni ukiheanaga mathomo kuri angi aria mangibatara kumenya uria iratũ igithondekagwo? Reke njuge atiriri, hindi ria waruta wira mwega no muhaka na andu mawende, na mundu angikorwo wiru kuruta wira ucio no nginyagia ugia na andu uratrain. Ni hotete gutrain andu mangikinya tatatu kana ana, na andu acio makacoka makoima guku mundu agathii akaiga kawira gake. Tugiturikirie no anja no andikitwo handu rimwe miaka ya tene. Ukiringithania hindi iria wandikitwo na riu wiyandikite na wira waku, hena ngũrani maũndũ-inĩ megiĩ hihi mĩonere ya mbeca oro ũndũ ũmwe na wĩyathi wa kĩwĩra? Ingiuga nĩ ta gĩkuo na toro hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra na ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ wega kũgerera hau ndagereire tondũ nĩho hahotire gũ shape ũguo hana. Tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra wa mbere gũtiarĩ freedom oro na hanini, na reke njuge ihinda rĩu no ngiuge mbeca ciakĩrĩ njegai ona gũtuĩka ciarĩ tũbeca tũtakĩrĩ o tũingĩ, no nĩ ndakĩhotaga gũkĩiga family yakwa natuo o ũguo tũkĩigana. No gĩtũmi ona gũkorwo ndĩcirie ũhoro wa kwambĩrĩria wĩra nĩ kuona kamũcara karĩa ndĩraheo nĩ kanini na no hote guthondeka mbeca
na idea ĩrĩkũ yo ya gũtura kĩratũ. So ndingĩringithania hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno, aca. Na ũndũ ũcio ũngĩ, thirikari hihi mũrĩ ta onjoria kana ena iganda ici ci gũkũ thĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũnyitĩrĩra na njĩra hihi ya kũnyihia magoti, na angĩkorwo ndĩkoretwo ĩgĩka ũguo, ũngĩendekithia hihi thirikari ĩmũteithie atĩa mũrĩ ta onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ? In fact, na ndingĩigua hinya kuuga ũguo tondũ niĩ nĩ history njiguaga atĩ right tũ industry nĩ tũraheo mbeca. Niĩ ndirĩ ndaona mbeca ona kĩ, na ihoya rĩrĩa niĩ ingĩhoya thirikari kũringana na ũrĩa kũhana, ĩtũteithĩrĩrie andũ aya mena tũ industry, tũ right industries, tondũ tũ right industries kũringana na population ĩrĩa ĩkuo ithuothe tũtingĩiganĩra mawabici, ũguo no mũhaka tũcarie wĩra wa kũruta. Na o toguo waigua kwĩrĩte na hau kabere, niĩ ndĩraruta na andũ makinya andũ ta 6 a wĩra, na nĩ andũ mena family. Andũ arĩa ndĩraruta wĩra nao nĩ andũ mena family, ũguo kawĩra gaka gakwa-rĩ nĩ karahota kũhe andũ aingĩ gĩa kũrĩa. Ũguo ingĩhoya thirikari kono ĩtũ support ona nyandandũre kanyũmba gaka, nĩ ngũhota kwandĩka andũ angĩ ta 2 kana 3 mahũnĩre haha. Nĩ ngũkwĩrĩte gũkũ ndanabundithia andũ wĩra na mũndũ agathiĩ akaiga wĩra wake. Ũguo ona aya ndĩnao, gĩkeno gĩakwa nake nĩ mũndũ athiĩ anjĩrĩrie kawĩra ta karĩkũ, kawĩra ta gaka ndĩnako. Ũguo niĩ ndĩna 6, we ndehota kũruta wiki, nake nĩ ekuoya 2, ũcio ũngĩ oya 2, ũguo nĩ akiriĩti mawĩra nĩ moneka. Na mawĩra mekuo maingĩ mũno na tũngĩhota kũruta ithuĩ twĩ gũkũ right industry. No hinya wa kũmaruta-rĩ nĩguo tũtarĩ naguo. Na wamuthia tũkĩrĩkia, no nyende warĩrie mũndũ, he mũndũ rĩngĩ wandĩkĩtwo handũ wĩra na nĩ akoragwo na kĩoneki na kĩroto atĩ mũthenya ũmwe nĩ agakorwo eyandĩkĩte na akorwo rĩngĩ ona andĩkĩte andũ angĩ, no nginyagia ũmũthĩ ndarĩ akinyanĩria ũndũ ũcio, no akoragwo na kaguoya kana kaũndũ ka mũthemba ta ũcio ga gũgĩtigĩra. Mũndũ ũcio no nyende ũmwe ciugo cia kũmũmĩrĩria. Wa mbere, kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ mategũthiĩ na mbere, wa mbere nĩ guoya na gwĩtigĩra. Ũkona ta warekia harĩ ũnyitĩte ta wathira, no wĩna vision, no ũkona harĩ ũrĩ waharekia nĩ weka atĩa. Niĩ ingĩkwĩra ongorwo wĩna kĩoneki, tiga gũgĩkomereria atĩ tondũ wa mathĩna kana ũndũ ũhana, na nĩ nguona thirikari nĩ ĩrĩkinya handũ ĩtũteithie ithuĩ andũ a gũkũ thĩ. Uma hau ũrĩ, kĩoneki kĩu wĩnakĩo, ũkĩrutithie wĩra, na warĩkia gũkĩrutithia wĩra nĩ ũkuona ũtiganu mũnene mũno na harĩa ũrenyitĩrĩire. No nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ makĩigua guoya atĩ ndarekia nĩ ndathira, ingĩra mũndũ ũcio arekie ongorwo ena vision kana ena kĩoneki, anjĩrĩrie kũrutithia kĩoneki kĩu gĩake wĩra. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthuri ti Joyful nĩ tondũ wa wĩra waku mwega ũrakĩruta na ũkinyire hau ũkinyeire, na gũkũ ndingiuma ĩtarĩ na kĩratũ, nĩ tondũ nĩ ndona na iratũ quality njega na iratũ njega. Asante sana na ũkinyire hau ũkinyeire, na gũkũ mwena wa Limuru rĩu ũgĩthondeka iratũ cina manyoya kũrĩa thĩinĩ nĩ tondũ wa heho. Asante sana. Mĩroreri ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra mũthuri ti Joyful ũrĩa akĩrutĩte wĩra mwega, atũkwĩra nĩ andĩkĩtwo mĩaka ya gatene agĩtiga wĩra agĩcoka akĩambĩrĩria wĩra wake, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩonera wĩra ũrĩa akĩrutaga, wĩra mũtheru. Thaa ici rĩu nĩ boss, nĩ andĩkanĩte. Koguo ngwĩraga ngũrehagĩra ageni magakũmĩrĩria na magakuonia nĩma ũndũ ũcio wĩciragia na meciria maku
undu ucio no hinge. Aikari agoko mwena wa Limuru umuthi ni nyumu kwa mukira ngeithi na ni mukiona na kagoti njukire na karia kamata ni tondu wa heo guku mwena wa Limuru ikoragwo iri nyingi handu-ini ha andu aria othe tukiuma nao guku mwena wa Limuru muri wa kwambia gwetwo Robert Karuga rondo mwena co-producer thenya wa muthe tagwo Daniel Kalunge kuma kuria kaunti-ini ya Isiolo ni ngatho cia mwanya tucemanie kiumia giukite oro ha mitambo-ini ya Inooro TV ngwiraga ndi mwonjoria namba imwe Ng'ang'a wa Njoroge ni tuthie na mbere na gwetha indo athi gwetha kiratũ riu. Wa mbere ngugeithia my brother etagwo Samuel Kiarie akoragwo Rwaka, na njoke ngeithie my wife etagwo Jane Wanjiku akoragwo Wangigi, na ningi akigeithia andu aria tukirutaga nao wira. Wa mbere twina muthuri wetagwo Bio, twina Muso, twina mutumia twitaga wa Kamau, na twina kandenge etagwo Njuguna, na ni turutithanagia wira nao na njira njega. All right, thank you. Yeah. Asante sana. Thank you.